360 RH. Riboti ya maumĩrĩra ma ndari ya mwaka wa 2019 ĩkĩthuthurio makĩria yonanĩtie namba ya andũ ethĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 nginya mĩaka 34 ĩkoretwo ĩgĩkũra na gĩkĩro kĩnene o kuma mwaka wa 1989, na rĩu gũkĩrĩgĩrĩrwo gũkinya mwaka wa 2035 andũ ethĩ magakorwo mirioni 18. Ikifika 2029 pia tunatarajia, our projection is that our population will be more than around 50 something million, and that is what we are projecting. But majority of them will be youth, vijana watakuwa wengi. Umuthi yuma njĩra ya gwĩka atĩa ya kũririkania andũ nĩ atĩ o mũndũ harĩa arĩ kana harĩa arĩ ena responsibility ya gwĩka kĩũndũ gĩa kũrete kĩ ma, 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 change nene mũno ya gũta gũtwara thirikari ĩno itũ na mbere na njĩra yagĩrĩire. Ũingĩ wa andũ ethĩ kuma kaunti 47, kaunti ya Nairobi nĩ ĩtongoretie na ũingĩ na gĩcunjĩ kĩa 41%, ĩgĩcokererwo nĩ Mombatha na gĩcunjĩ kĩa 37%. Kaunti cia Murang'a na Nyandarua nacio igatarwo gũkorwo imwe cia kaunti iria irĩ na gĩkĩro kĩnini kĩa andũ ethĩ kĩa 24%. So kwanza ni kuelewa idadi ya watu na pia kuelewa, so it's first to understand their population and to understand their age structure so that you can plan for that population. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũingĩ wa andũ ethĩ no ũkanĩte na mathĩna ta wagi wa mawĩra, wagi wa kĩthomo gĩa kothi cia moko, ũbũthĩri wa mbakĩ, ũnyui wa njohi na ũbũthĩri wa ndawa cia kũrebia, o ũndũ ũmwe na ũbũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria. Ona andũ ethĩ makĩthiaga na mbere kuongerereka, kũratuĩka atumia nao nĩ manyihĩtie namba ya ciana iria maragĩa, amu bakubĩ o mũtumia bũrũri-inĩ aragĩa ciana 3 kana 4, ũkĩringithania na mĩaka ya bau kabere rĩrĩa atumia magĩaga ciana 6 kũthiĩ na igũrũ. Tara o family o family ũmũthĩ kwĩna andũ mena ciana 2 kana ciana 3, no menye nginya ũhoro wa ũteti wĩna problem, tondũ tũngĩthiĩ andũ angĩ maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro wa siasa, nĩ ũndũ wa voting, marenda andũ angĩ maingĩrĩrĩke tondũ voting is about numbers. Kumana na ũguo, thirikari yũrĩtio kuongerera mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, ikĩro cia mathomo ma kothi cia moko, magitĩro kumana na nenda cia ũkinyanĩria thumu, o ũndũ ũmwe na kũũbĩgio maũndũ-inĩ ma ũthundũri, amu nĩo rũciũ rwa bũrũri. Ndari ya mwaka wa 2019 ĩkĩonania ayuthi marĩ mirioni 13, gĩkĩro gĩkĩ gĩgĩtanywo kuongerereka nginya mirioni 18 kũthiĩ na mbere gũkinyĩra mwaka wa 2035. Thirikari nĩ yũrĩtio kũthiĩ na mbere na kwethera ayuthi mawĩra na nĩguo makorwo marĩ ma ũteithio kũrĩ bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.